Aikone uikarite thi gukuria na gitio witikire kurugama na iguru andũ mari online aria maroria niki gitangia kiagiria monio nyumba bica ni mugutumirwo kamera ndingiakinya haria nyumba iri na haria turi ogwo I'm very sorry na to ndikwenda mukaigwa kiugo kia Ngai muigue mutukuyaine ndakihoya muturekere na mahoria kindekerei reke tu ciana citigirwo kũu thĩinĩ nyũmba nĩ ũndũ wa numerous Yatuira tana waerikana kwa nairomo negothaira gociakwa ciagona thĩcikaria kayũrokaĩra imeitene atĩa
Usoka Adirikanire Ugane Wega Emmanuel Wagai Adirikanire Ekoni Kasoka Ugane Wega Agitugano Yakwana Baba Kaedira Etwa Kashiro Ane Olini Wakwa Wemire Eleko Yakwa Emirando Usoka Adirikanire Ugane Wega Emmanuel Wagai Adirikanire Ekoni Kasoka Ugane Wega Usoka Adirikanire Ugane Wega Emmanuel Wagai Adirikanire Ekoni Kasoka Ugane Wega Yakwana Baba Kaedira Etwa Kashiro Ane Olini Wakwa Wemire Eleko Yakwa Emirando Usoka Adirikanire Ugane Wega Emmanuel Wagai Adirikanire Ekoni Kasoka Ugane Wega Usoka Adirikanire Ugane Wega Emmanuel Wagai Adirikanire Ekoni Kasoka Ugane Wega Akajero Enai Moide Ekomo Mame Soleile Matimade no Kani Moide Eliara Deile Waro Ayara Deile Waro Kenara Deile Waro Odeve Botongo Yama Yetesorora Tomone Keile Akenwa Deile Waro Akeraile Dega Sopiagapo Dekukure Yaya Kerama Eliara Deile Waro Ayala Deile Waro Kenara Deile Waro Odeve Botongo Yama Ituna tuge Makemo nego Dirogedo Promatiare na kionelia Dede inyo Itondo neve Riu na gitio kinene ndirenda riu turugamena iguru ithuothe nigetha tunengere ndungata ya Ngai Bishop Dr. JJ Gitahi uria tugwitirwo we ni ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo nigetha atuhe kiugo kia Ngai kiria gitugutura turirikanaga ati hindi ria tuokete gukenerera kirathimo kia umwe witu ugwitwo Mufia Paul gukuruirwo matangi mwathani ni atuiguireire tha na agituma twirwo kiugo kiu ngendo hariririe ngoro yaku tondu maundu maria maingi manekeka muturire-ini wa mundu ni kiugo kiaririo ni ndungata nake agitikia no wage kumenya uria ndiroiga no ndiroiga atiriri ona aria megwaka thutha uyu ni kwario ni kiugo gikwario ni ndungata na ithuĩ tukioe gĩtuĩke gitu magongona ma kũhingũra nyũmba nĩ mekũingĩha mũno mwaka ũyũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na angĩkorwo maya Ngai ma nĩ mũbĩa waririkanwo nĩ Ngai mwana wa Singoma marĩtwa make ma M-Pesa matikoragwo me promising mũno ũndũ etagwo mũbĩa etagwo Paul Kagonye no Kagonye-inĩ kau mwathani nĩona nĩ wega akahe handũ Kagonye ũkathiĩ ona karũngara mwathani witũ arogocwo amina rĩu ndĩrenda woe moko maku na igũrũ wambe ũkenerere Ngai nĩ tondũ waugĩkĩire mũbĩa ũkĩmenyaga onawe rũciũ nowe ũgakenererwo ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega nĩgetha nengere ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo nĩgetha nake atwĩtĩre ndungata ya Ngai Bishop atuhe kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩakũmũrathima. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Already tu igongona-inĩ koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene gwĩka tondũ twanjĩrĩirie igongona harĩa mũrango-inĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte ithuothe tũkorwo tũrũgamĩte Askofu ndungata ya Ngai Bishop witũ Bishop JJ Gitahi tondũ nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ũtĩĩkĩte gũkorwo haha
mubia nä ekångunyaga akanjä thiä å kä njä raga å rä a baba endaga na no tå gå gä thiaga hau hangä no tå gå thondeka ndå kaigua hena thä na hatikoretwo hathiä te å ru koguo gwa gä tä o kä nene må no makä ria ndandi nä twakå he rå tha nä getha tå tungatä re na å thiä na mbere na igongona o nginya rä rä a tå rä rä kä rä ria twä moko-inä maku na nä twetä kä ra nä tå hå rä ra ngai witå rå hä rwega Bishop JJ Gitahi